loses its power. It will never lose its power. Gĩgũtũũra na hinya kuma o kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ wa igũrũ arĩ we mwene kiugo, kiugo na Ngai hatirĩ ngũrani. Ngai nĩ kiugo na kiugo nĩ Ngai. Koguo rĩrĩa waigua kiugo waigua Ngai, tondũ Ngai nĩ kiugo na kiugo nĩ Ngai. Johana ĩmwe mũraini wa mbere ĩroiga ũkĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo, na kiugo kĩarĩ na Ngai, na kiugo kĩarĩ Ngai. No ya Gĩkũyũ ĩtaũrĩte atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ o kuo, na ũhoro warĩ na Ngai, na ũhoro warĩ Ngai. In the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was God. Kwoguo Ngai kuma o kĩambĩrĩria nĩ atũũraga arĩ na kiugo, na kiugo kĩu gĩatũũraga na hinya. Na nĩkĩo twathomerwo ithoma rĩa mbere twaigua atĩ thĩ na igũrũ gũtiarĩ, gũkũ kwaiyũrĩte o nduma, na roho wa Ngai atũũraga acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nĩ ũraimajini gũtirĩ mĩmera yarĩ kuo, gũtirĩ nyamũ ciarĩ kuo, gũtirĩ andũ marĩ kuo, gũtiarĩ irĩma, gũtiarĩ mĩkuri, kwarĩ o ũguo. Ĩra ũcio mũriganĩtie o ũguo. Ngai akĩaria akiuga nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Nĩ ngwaragia hĩndĩ ya rũcinĩ ũhoro wa matawa, tondũ mĩciĩ itũ nĩ tũrĩ matawa ma thitima, na thitima ũthiaga o harĩa switch-inĩ, either ũgakia kana ũkahoria. Nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno, tondũ no nginya ũthiĩ, ndũngĩaria kũgĩa ũtheri kũgĩe, no nginya akorwo switch ĩrĩ harĩa mũrango-inĩ, ũthiĩ oho wakie kana ũhorie, kana agĩkorwo ũrĩ o harĩa gĩtanda-inĩ ũgĩkorwo na bed switch ũkĩmĩke oro ũguo. No kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo na hinya ũũ atĩ ndũkũbatara kuma harĩa ũrĩ nĩgetha warie ũndũ wĩkĩke. Ngai ndoimire harĩa arĩ, oigire nĩ kũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa, na kanua tu nĩ kũgĩe. Onei ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Akĩrĩkia kuga nĩ kũgĩe ũtheri ũguo, thĩ ng'ima kwaiyũrĩte ũtheri, na agĩcoka akĩgayania mũthenya. Hĩndĩ ya ũtheri akĩwĩta mũthenya, na hĩndĩ ya nduma akĩwĩta ũtukũ. Kĩo muonaga kwĩna ũtukũ na kwĩna mũthenya nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai ithuĩ ta Kristiano nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo na hinya ũyũ thĩinĩ witũ. Harĩ mũthũngũ waririe akiuga atĩ rũĩ ruothe rũrĩa rũriganagĩrwo nĩ kĩhumo nĩ kũma rũmaga, gwĩtagwo kũma. Rũĩ rũrĩ gũthira rwĩkaga atĩa? Kũng'ara, kũhũa. Rũĩ ruothe rũrĩa rũriganagĩrwo nĩ kĩhumo nĩ kũhũa rũhũaga. Rĩu nake mũkristiano ũrĩa wariganĩrwo nĩ kĩhumo gĩake, ũcio nĩ gũthira athiraga. Na nĩkĩo mũrona andũ magĩthira nĩ mawaganu na maũru marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ, tondũ andũ nĩ marigĩtwo nĩ gũcũthĩrĩria kĩhumo kĩao. Nakĩo kĩhumo gitũ kĩa wĩtĩkio nĩ Ngai. Nake Ngai no nginya atũme kiugo gĩake gĩkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha rĩrĩa twagĩa na moritũ mũtũrĩre-inĩ tũtiramaka, tondũ twĩna kiugo. Na nĩkĩo mũkuona Daudi mũtũrĩre-inĩ wake ndaumire ahotetwo. Na Daudi nĩ erutĩte ũndũ ũmwe. Daudi ona ndomagĩrĩrio nĩ ariũ a ithe witũ kana arĩa ithe witũ. Daudi erutĩte o kwĩyũmĩrĩria. Nĩ aragĩria ngoro yake mũno, ngoro yakwa, agakinya handũ akagĩa na mathĩna, ngoro yakwa, agakinya handũ akamenwo nĩ arata, ngoro yakwa, agakinya handũ akaga, ngoro yakwa, agakinya handũ akarwara, ngoro yakwa, tondũ nĩ amenyaga ngoro nĩyo kĩhumo kĩa irathimo ciothe. No nyende tũthomerwo Proverbs 4 verse 23, kana ĩkĩrwo thĩinĩ wa screen. Proverbs 4 verse 23. Ũrĩa ũgũtũthomera nĩ atũthomere na either na Gĩthũngũ kana na Gĩkũyũ, ũrĩa ũkuona na ihenya. Proverbs 4:23. Chairman. Watch over your heart with all diligence, for from it flows the springs of life. Right. Makĩria ya wĩgitĩri wothe, gitagĩra ngoro. Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Makĩria ya wĩgitĩri wothe, gitagĩra ngoro, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa ihumo ciothe cia muoyo, ya ithima ciothe cia muoyo. Ona asifiwe. Ambararia guoko uge nĩ wega Jesu, ndeithia kũmenyerera ngoro yakwa. Makĩria ya wĩgitĩri wothe, menyagĩrĩra ngoro, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩa ithima ciothe cia muoyo. Ngoro ya mũndũ nĩ yagĩrĩire nĩ kũmenyererwo mũno, tondũ ngoro ĩyo nĩyo ĩigagwo kiugo kĩa Ngai, na ngoro ĩngĩkorwo ĩtarĩ na ĩna gĩko, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩikara hau, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Na nĩkĩo Daudi oigire, nĩ ndahitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndikanahe gũkwĩhia. Koguo rĩrĩa waiga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku, gũtirĩ hĩndĩ ũkehia Ngai. Na noho andũ ethĩ mũrarĩrio nĩ kiugo gĩkoiga, how can a young man keep his way pure? By living according to your word. Ĩyo noyo hitho. Ũngĩhota atĩa kũiga njĩra irĩ theru, nĩgetha nginya wathiĩ cukuru wakora kwĩna mĩtugo ĩrĩa ĩragwetwo nĩ thirikari, rĩu mĩtugo ĩyo ndĩrekĩrwo nja na ndĩrekĩrwo hitho-inĩ. Wathiĩ wakora kwĩna maũndũ kũu cukuru matarĩ mega, ũkaigua ngoro yaku yakwĩra ca, na ca yaku ĩgatuĩka nĩ ca, na ũgatiga, tondũ ngoro yaku ĩna ihumo, ĩna ithima cia muoyo. Wathiĩ wakora maũndũ matarĩ ma ũngai, ũkoiga no, because the grace of God that brings salvation has appeared to you, and it has taught you to say no to all ungodliness. Kĩhumo. Koguo nĩ wega, akorwo nĩ ũkwenda kũmenya hinya wa Ngai wa kiugo, no nginya ũige ngoro yaku ĩrĩ theru. Na nokĩo mũkuona mũtũrĩre wa Jesu. Jesu nĩ ahotanire, nĩ tondũ rĩrĩa caitani okaga kũmũgeria, Jesu ndahũthĩrire maũndũ maingĩ. Ngomoka akamwĩra, tua mahiga maya mũgate. Jesu akamwĩra, nĩ handĩke, tondũ kiugo kĩarĩ thĩinĩ wake. We arĩ kiugo, no nĩ aigĩte kiugo thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũcemanĩtie na maũndũ maritũ. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũgũcemania na maũndũ maritũ. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũgereire ũndũ ũkamwagithia thayũ, ũkamwagithia gĩkeno, ũkatiganĩrio nĩ arata, ũkaga mũndũ wa gũkũũmĩrĩria, ũkũrora naku. Hitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku, nĩgetha rĩrĩa ũndũ ũcio woka, nĩ ũrĩrutaga kiugo. Ngoma agĩũka gũkwĩra kũhana nĩgetha akũrage ngoro, ũkamwĩra ĩĩ, no nĩ handĩkĩtwo ũna. Koguo angĩkorwo ndũĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhotana. Na nĩkĩo Jesu ahotanire. Kiugo kĩa Ngai nakĩo gĩũkaga atĩa thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ? Kiugo kĩa Ngai gĩũkaga ũũ. Ngai thĩinĩ wa mbuku ya Hebrews 11 mũraini wa gatandatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhotekeka kũmũkenia. Akorwo nĩ ũkwenda gũkenia Ngai, no nginya ũkorwo na wĩtĩkio. Tahe diary ĩno, my sister. Thank you. Elder Macharia, ũka haha ngwarĩrie ndagĩka, ngũhũthĩre ndagĩka ĩmwe. Rũgama hau. Ingĩkorwo nĩ ndĩrenda kĩndũ gĩkĩ Elder Macharia anyitĩte. By the way, diary ĩyo nĩ njega mũno, niĩ ndĩ nayo na nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno. Koguo ingĩhoya ndũkoime nyũmba ĩno ũtarĩ nayo. Mimi niko nayo. Je we? Niĩ ndĩ nayo, nĩ gũthoma tũmaũndũ tũingĩ mũno twega twa bata. Ena ũtonga toguo twĩrirwo nĩ elder. Haya, ndamũne tondũ rĩrĩ, Nĩ ndĩrenda ahe kanyamũ gaka kega arĩ nako, nĩ ndakerirĩria, na tondũ nĩ ndona arĩ na tũngĩ-rĩ, na nĩ ndona no ahe-rĩ, mũndũ ũyũ ndimũĩ, kana onakorwo nĩ ndĩmũĩ, nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũtarekagĩrĩria kĩndũ na ihenya. Koguo nĩgetha arekererie kĩndũ kĩu-rĩ, nĩ ngwenda gũtuĩria njĩra ciake cia kũmũkenia, nĩgetha arekererie kĩndũ kĩu anengere. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ gũkumio endaga gũkumio, nĩũĩ kũrĩ andũ makumagio, maneanaga kĩndũ nĩ ũndũ wa gũkumio. Nĩ tũtirarĩ na thirikari ĩrarĩ ho kahinda we kweragwo sasa. Onathire handũ mũnene akĩrwo, mtukufu, agakĩrwo watu ya hapa yote inasema ni wewe, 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 hata damu yao ikigatwa inanuka moja. Sorry, ni kumwira, hata damu yao ikikatwa inanuka wewe, wewe, wewe. Mundu ucio arenda kuigwo iguru, na president ucio ahurirwo athekete muno. No muthuri uyu ti mukigu, uyu uragweta uguo ena karatathi ta gaka, akirikia uguo kumukumia akamwira, lakini mzee, watu ya hapa ilisema barabara zao zinahitaji ukarabati, shule zao, hospitali zao. No nĩ ambirie kumia mũndũ ũyũ, akumia mũthee, amũkumia. Rĩrĩa rĩrũgama kwaria, aliuga yale ambayo nimeombwa, hospitali zote za hapa, namwamuru waziri wa afya akarũgama, barabara namwamuru waziri wa barabara, tondũ nĩ akenirio na akĩarekereria. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ wega gũkenio. Rĩu mũthuri ũcio nĩ arekagĩrĩria indo nĩ ũndũ wa gũkenio tu. Rĩu nake Macharia elder angĩkorwo endaga gũkumio, ndingĩamba ndĩmwĩre, "Hey, you're smart," ũkona hũra smile, ngacoka ngamwĩra, "Mũra ithe witũ ĩ mũthaka." Ah, nĩwona nĩ atheka makĩria. Rĩu ngĩcoka harĩa mũico-inĩ ndĩmwĩre, "No nĩ ngwendaga kabuku gaka wĩ nako, mama maũhe mũndũ ũyũ." Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩmũkumirie, agũkiira gĩke tu yũke ũngĩneo kabuku kĩrĩa ũcio mũriganĩtie. Nĩ wega gũkenio. Rĩu nake Ngai, ikara thĩ, mũra ithe witũ, nake Ngai, Hebrews 11 verse 6, "Without faith it is impossible to please God." Hatarĩ na wĩtĩkio, akorwo kũrĩ kĩndũ Ngai arenda gũkenio nĩkĩo, nĩ wĩtĩkio. Naguo wĩtĩkio ũkaga atĩa? Wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua kiugo, kũigua kiugo kĩa Ngai. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Ambararia guoko gwaku uge, "Nĩ wega Jesu." Wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua. When you hear the word of God, waigua kiugo kĩa Ngai, ũkagĩa na wĩtĩkio, na wagĩa na wĩtĩkio nĩ ũkũhota rĩu kũrũgama na kwĩra kĩrĩma gĩkĩ, "Nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu." Daudi nĩ ũndũ wa ku act upon the word erire Goliatho, "We ũkĩte kũrĩ niĩ na itimũ na kĩ, no niĩ njũkĩte kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita iria we ũnyararithĩtie. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndagwatha, nĩ ngũkũringa, na ũngano ũyũ wothe nĩ ũkũmenya Ngai ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora." Akĩrĩkia kuga ũguo, nĩ arekereirie kĩgũtha. Kĩgũtha arekereria nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra. Nĩ ngwĩraga andũ a service ya mbere, ũhoro wa gwĩtigĩra nĩ mũru mũno. Kwĩiyũria kwĩ bata mũno, nĩ tondũ ona rĩrĩa ũngĩthiĩ kũhana ta ũkuguoyahia mũndũ eiyũrie, onawe nĩ wĩtigagĩra, tondũ ndũĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. No ũngĩũka ũguoyohio nawe ũgĩe na guoya, rĩu hau nĩ waninwo. Kĩo ngũmeraga ũhoro wa cũcũ. Cũcũ atũkenagia mũno na nĩ tũmũmicaga. Nĩ akuire. Athũngũ magĩũka gũcera gwitũ, makĩkora cũcũ, makĩrorana nĩ ta bubu erĩ, tondũ ũyũ ndamenya Gĩkũyũ, aya matimenya Gĩkũyũ kana Gĩthweri, nake cũcũ ndamenya Gĩthũngũ. No cũcũ nĩ aiguire magwĩta how are you, akĩigua ĩyo nĩ how are you, nĩ akĩiguaga how are you, no gũcokia kwarĩ hinya tondũ ndaramenya acokia atĩa, no nĩ arĩ na ciugo nyingĩ mũno cia gĩthũngũ, arĩ na who, where, how, why. Rĩu kĩrĩa gĩokire nĩ why. Akerire athũngũ why. Rĩu hwaĩ-inĩ ũcio cũcũ atũthekirie tukĩrĩra maithori, neyũragia ũguo ti ũmũthĩ nĩ ngeithirie mũthũngũ anjũririe how are you, ndamwĩra why. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ wega kwĩiyũria, kwĩiyũria ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Gaturu ũngĩkarora gakĩruta mbembe no uge nĩko kahandire. Kwĩiyũria kũu rĩu kũu gũtũmaga ngoma, we warora ngoma ndũkagĩe na wasiwasi. Ndũĩ kũrĩ andũ mehũthagia mũno, ti niĩ ndoka mbere-inĩ yaku mwathani, ndĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja gĩthegethege, ũkeĩta ciugo ĩ mũndũ mũhũthũ, kĩndũ gĩa tũhũ, ũkemenereria. Rĩu nginya ngoma akũrora ũguo akona gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa tũhũ, koguo ũkũ-attack nĩ raithi mũno. No wĩna kiugo kĩa Ngai, when the word of God is deeply rooted in you, gĩ thĩinĩ waku kĩnyitĩte mĩri wega mũno, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtigĩra. Na nokĩo Ezekiel atũmirwo nĩ Ngai gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ, akĩrwo thiĩ ũrathĩre mahĩndĩ maya. Nĩ ũra imagine mahĩndĩ ma andũ ta rĩu kanitha ũyũ wothe wa Ngai-nĩ, God forbid, nĩ ngerekano ndĩraheana, makuĩre handũ hamwe na maikare handũ hau mabuthĩre ho nginya mahĩndĩ mambĩrĩrie gũitĩka. Koguo mahĩndĩ ma andũ aya maiyũrĩte kũndũ gũkũ. Ezekiel agĩtwarwo akĩrwo rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro. Arorire mahĩndĩ akĩũrio nĩ Ngai, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no matũre muoyo? Arora mahĩndĩ akĩũria Ngai, akĩamba agĩkira agĩciria, no agĩcoka kũringana na thimo 3 kwambĩrĩria 5 nginya 7, atĩ wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe na ũtigage gwĩtirania na meciria maku we mwene, mwĩtĩkagĩre owe mĩthiĩre-inĩ yaku, nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra. Acknowledge him in all your ways. Ezekiel akĩra Ngai, we nowe ũĩ. Nĩ ndĩrenda andũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ ũmwe wao, makũrora situations iria ciĩ mbere yao, marore maitho ma mwĩrĩ mage kuona kĩrĩgĩrĩro, no marore na igũrũ mere Ngai kana ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotekeka kana ndũkũhotekeka, we nĩwe ũĩ, nĩ ũndũ kiugo gĩaku kĩ hinya. Ngai endaga ũguo. Rĩrĩa Ezekiel arekereirie Ngai, akĩrwo rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro, na nĩho Ezekiel oigire mahĩndĩ momũ, thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Na rĩrĩa gwĩtire kiugo kĩa Ngai, mwĩtĩkie kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Rĩrĩa ndikreire kiugo kĩa Ngai, mahĩndĩ marĩa magĩcokanĩrĩra, gũkĩgĩa mũrurumo, mahĩndĩ marĩa magĩcokanĩrĩra ihĩndĩ na rĩrĩa rĩngĩ, gũgĩcoka gũkĩgĩa skeletons nyingĩ mũno. Agĩcoka akĩrwo ratha, thiĩ na mbere na kũratha, mahĩndĩ marĩa makĩgĩa mĩri mĩkiha thĩinĩ. Agĩcoka akĩrwo mambo bado, thiĩ na mbere na kwaria kiugo, mahĩndĩ marĩa makĩgĩa ngothi. Koguo hakĩgĩa na mĩĩrĩ mĩingĩ mũno ya andũ. Akĩrwo mambo bado, rathĩra rũhuho. Na rĩrĩa rathĩire rũhuho, rũhuho rũgĩũka, rũgĩũka harĩ andũ aya makomete akuũ, magĩũkĩra, na kiugo kĩroiga hakĩrũgama mbũtũ yarĩ nene mũno ya mbara. Ndaria ũmũthĩ kanitha wa Karatina, Ngai arahũre mbũtũ nene kũrĩa arĩa maronekaga ta magũthira, shaitani acũthĩrĩrie aconoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maronekaga marĩ njĩra ya gũthira, ũgacũthĩrĩria ũkona hatirĩ hope, ũgacũthĩrĩria ũkona rĩu nĩ gũthira, ũgacũthĩrĩria ũkona ona rĩu kĩrĩgĩrĩro hatirĩ. Nĩ mũĩ mũndũ agĩgakinya, nĩ ngũririkana last year but one, ndaragia kũndũ gũkũ ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro, kũriũkia kĩrĩgĩrĩro, kũiga kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo. Na nĩ ngũririkana ngĩgweta atĩ rĩrĩa kĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko wehera thĩinĩ wa mũndũ, ũcio nĩguo mũico wa mũndũ. Target ya ngoma ĩkoragwo ĩrĩ kũringa hope, nĩ tondũ nĩ amenya oraga hope. Ũcio nĩguo mũico waku. No rĩrĩa waikara ũnyitĩrĩirie ũkauga niĩ ndigũkua, niĩ ndikũrekereria ũndũ ũyũ ũnjũrage, ũnjũrage ngoro kana meciria, nĩ ndarega. Ũkanyitĩrĩra mwĩhoko waku, ũkera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndarathĩra ũndũ ũyũ, kiugo kĩa Ngai. Ndiũĩ nĩ mahĩndĩ marĩkũ marũngiĩ mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ ngoriatha ũrĩkũ ũrũngiĩ mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai arakwĩra ihinda rĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya kiugo kĩa Ngai. Ithoma rĩa kerĩ, Simon Peter magĩikara mathiĩte gũtega ciũngũyũ. Nĩ ũraimagine ũthiĩte thinacara ya hwaĩ-inĩ, ũgaikara thaa ĩmwe ĩgakinya ya ũtukũ harĩa rũĩ-inĩ, hena heho, hena rwagĩ, nĩ ũrakĩona. Thaa 3 ĩgakinya ya ũtukũ, thaa 4, thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 8, thaa 9, rĩrĩa heho ĩhĩrĩirie, thaa 10, thaa 11 thinacara, thaa 1, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ wanyita. Hagoka mũndũ akwĩra mũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, taikia ndwano, taikia ndigi ciaku. Mũndũ ũcio na no ũmũringe ũngĩkorwo ũrĩ wa marakara, tondũ aratua we gũtirĩ ũndũ wĩkire. Jesu nĩrĩ aroka agakora Simon Peter, andũ morĩtwo nĩ hinya nĩ gũthambia marathambia neti ciao mainũke, ũrĩa we ũrathambia ciaku ũinũke, tondũ nĩ ũkinyire mũico, nĩ wagire kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ũrigirwo nĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Akĩmera taikiai. Simon Peter akĩrora Mwathani, akĩmwĩra Mwathani, tũgeretie ũtukũ mũgima na tũtinanyita kĩndũ, no tondũ nĩ woiga nevertheless at your word, hau nĩho ndĩrenda ũkururĩre, no tondũ nĩ woiga nĩ ũndũ kiugo gĩaku kĩ hinya Ngai, nĩ ngũrekereria. Niĩ nĩ ngeretie na nĩ nemetwo, no tondũ nĩ woiga kiugo gĩaku kĩ hinya, hau nĩho ũkinyĩte we. Mwathani arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũcio kwagithĩtie thayũ, ũndũ ũcio kwagithĩtie gĩkeno, ũndũ ũcio ũrarigwo nĩ atĩ ũgwĩkĩka. Ona kũrĩ aciari me haha mehũrithanĩtie, matiũĩ ciana igacoka nakĩ next week, uma rũciũ, makinyĩte mũico biũ. Kũrĩ arwaru me haha makinyĩte mũico, arona o gĩkuũ. Kũrĩ angĩ me haha macemanĩtie na maũndũ ngũrani ngũrani, ũgakinya mũico. Mwathani arakwĩra rekereria. Ĩĩ, nĩ ũgeretie, ũgeretie gũthiĩ hana, ũgeretie gũthiĩ hana ũkarunda. Nevertheless at your word, ĩra ũcio mũriganĩtie, no tondũ Mwathani nĩ oiga ndũmũhunjĩrie, no tondũ Mwathani nĩ oiga nĩ ngũrekereria. Yes, nĩ ũhoete ũkona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, ũgakinya mũico, no tondũ Mwathani nĩ oiga nĩ ngũrekereria. Wĩtĩkio kĩandĩkie na karũgano-ĩ gekĩkire hĩndĩ ĩmwe-ĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika. Nĩ kũrĩ na kĩrurumo, athomi nĩ moĩ kĩrurumo gĩkoragwo kuo gĩtagwo Niagara Falls, na nĩ kĩnene mũno kĩrurumo kĩu, ti ta Thomson Falls kana iria ingĩ tuonaga gũkũ, kĩu nĩ kĩnene. Na kĩrurumo-inĩ gĩkĩ rĩ, harĩ na mwanake, harĩ na mũthuri, aya mekaga magic, mekaga ciama we cia kũhinga andũ maitho. Akiuga haha kĩrurumo-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ ũrona haha hena mũkuri mũriku mũno wa gĩkuũ, na haha hena maĩ maraikũrũka, maĩ mena hinya mũno. Akiuga harĩa ũguo rĩ, no njoherere rũrigi haha na harĩa mũico na harĩa igũrũ, no ndwarithĩrie wheelbarrow. Ngwĩciria akĩrĩ wa Hustler Nation hĩndĩ ĩyo. Haya, agĩkĩreherwo wheelbarrow, akĩambĩrĩria gũtwarithĩria harĩa igũrũ. Agĩtwarithia nĩ ũrona ũgwati, nĩ ũrona gĩkuũ. No mũthuri ũretwo Charles Brodin atwarithia wheelbarrow wega, aingĩ monaga na kanua ũguo. Ona haha harĩ andũ moire kanua igũrũ, chairman, tondũ marona o gĩkuũ kana ũgwati. Akinya mwena ũrĩa ũngĩ, andũ makĩhũra rũhĩ. Akĩmoria, nĩ mwetĩkia? Ĩĩ. Rĩu nĩ ta karati na mũgima haha hoke hekwo ũndũ ta ũcio, mũrio nĩ mwetĩkia, andũ othe moige ĩĩ, kwĩrwo atĩrĩ, mũrango ũcio nĩ ũhingwo, ũrĩa ũngĩ ũhingwo, ũrĩa ũngĩ ũhingwo. Inyuothe mũrĩ gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũtariuma atatwarithĩirio harĩa wheelbarrow-inĩ. Ũngĩona ndirica ici ciambĩrĩria kũhũrwo, andũ moimĩte morĩte. Andũ rĩrĩa maiguire atĩrĩ, Brody nĩ akĩũria, nĩ mwetĩkia? Ĩĩ. Nĩ hakĩgĩa ũmwe wanyu ĩ oke ikarĩre wheelbarrow ĩ ndĩmũtware mũico ũrĩa ũngĩ. No makĩambĩrĩria kuga kĩu nĩ kĩaritũha, na makĩambĩrĩria kũũra. No hakĩgĩa na mwanake, mwanake ũmwe agĩũka agĩikarĩra, na mwanake ũyũ ndarĩ na wasiwasi na ndarĩ na guoya. Wheelbarrow ĩgĩtwarwo, ĩgĩtwarwo, nĩ ũrona ũgwati, na mwanake ũyũ nginya rũhĩ nĩ arahũrĩra harĩa ũgwati-inĩ. Ĩgĩtwarwo nginya mũico ũrĩa ũngĩ, andũ makĩhũra rũhĩ, makiuga ĩ no kũhoteke. Agĩcoka agĩcokio wega, no andũ makĩũrania atĩrĩ, mwanake ũyũ nũ etĩkĩra atĩa? Ciũria nyingĩ mũno. Magĩũka kũmenya atĩ mwanake ũyũ nĩ mũriũ wa mũthuri ũyũ ũratwarithia. Koguo mwanake ũyũ arĩ na wĩtĩkio, arĩ baba woiga, kiugo kĩa baba nĩkĩo kĩa mũico. Baba arĩ kwaria, niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ ũgwati, ona ingĩgerera mũkuri-inĩ ũyũ gũtirĩ ũgwati. Nĩ ndĩrenda kwaria this afternoon, njuge harĩ andũ maragerera mogwati-inĩ mahinda-inĩ maya, na ngũmaka mahenia no makũgwa, no nĩ ndĩrenda kũmwĩra nĩ harĩ ũmwe waragia na akoragwo na kiugo kĩa mũico, na wamwĩhoka nĩ ũkuma mwena ũyũ ũngĩ na ũtuĩkanire mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ũndũ Ngai nĩ ahotaga. Ngai nĩ arabatara andũ acio mena that implicit faith in him, arĩa makũhota kuga, ĩĩ Mwathani, nĩ tũgwĩka. Niĩ ndarĩkia, ingĩthiĩ makĩria ya ũguo, ngwaria maũndũ marĩa itatũmĩtwo njuge. Hinya wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũremaga Ngai? Harĩ mũini wa rwĩmbo ainire, kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Waya gũkorwo wĩ hau, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, kiugo kĩa Ngai gĩtikamũcokerera. O ta ũrĩa mbura yuraga ĩgatiga yagunyia thĩ, ĩgacoka ĩgacoka na igũrũ, irio ikambĩrĩria kũmera, noguo kiugo kĩa Ngai kĩhana. Kiugo gĩake gĩtikamũcokerera gĩtahingĩtie ũrĩa agĩathĩte. Nĩ tũkoragwo na programu itũ ĩrĩa ĩna mũtongoria harĩa mũico-inĩ, mahunjio marĩkia kũhunjio. Kanitha witũ nĩ wekĩrire ũndũ ũtarĩ ho mbere, ũndũ wa altar call, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mainũkaga makoiga, niĩ ona kwahunjio kwahunjio wega mũno, no niĩ nĩ ngwendaga kũhonoka, no ndinaheo mweke. Nĩ kwahunjio wega mũno, no tũtinorio mũndũ uma na ũndũ ũkũmũthĩnagia ũngĩenda tũhoe. Ti kuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya mũno wa kũhoyanĩra, na nĩ nyendaga kweheria kiugo kĩu, chairman, atĩ kũhoyanĩra. Aca, nĩ kũhoya hamwe. Ithuĩ ti gũkũhoera tũgũkũhoera. Nĩ gwĩtĩkia we na niĩ twĩtĩkie tũhoe, tondũ mweke ũyũ nĩ mũheane nĩ Ngai. Ti kuga tũtirĩ na mabataro, aca. No arĩa makoragwo matũmĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai, mo makoragwo maigĩrĩirwo hinya wa Ngai, makerwo thiĩi mũhunjĩrie andũ acio. Onokorwo kũrĩ mũndũ ũkwendaga kwĩruta muoyo, kũrĩ mũndũ ũkinyĩte mũico wake akaigua ndangĩhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ, kũrĩ mũndũ ũkoretwo akĩhoya na nĩ aigua ndakũhoya rĩngĩ, nĩ akinya mũico. Acio nĩo tũrerwo momĩrĩriei, no ndĩroka na mahota gũtiganĩria rĩrĩa ndĩ hakuhĩ kũmarathima. Kĩo ndĩrenda tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nyende mũndũ wothe ahinge maitho make harĩa arĩ, wĩcirie ũhoro wa ũrĩa waigua, ũhoro wa hinya wa kiugo kĩa Ngai, atĩ Mwathani nĩ tũgeretie ũtukũ mũgima na nĩ tũkinyĩte mũico, no nĩ ũndũ nĩ waria Ngai nĩ ngũrekereria. Wĩ hau ũikarĩte thĩ na no wende kuga ĩĩ, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marĩrio nĩ Mwathani, nĩ ngeretie, nĩ nemetwo na ndiũĩ njĩra, ndiũĩ njĩke atĩa. Ambararia guoko gwaku tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inua huo mkono juu. Nĩ wega, nĩ moko macio marambarario mbere-inĩ ya Ngai. Ambararia guoko kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Ũraigua ĩĩ, niĩ nĩ ndĩnginyĩte mũico, nĩ ndigĩtwo, ngwĩka atĩa, ngũthiĩ kũ? Inua huo mkono katika jina la Yesu, tunaposhirikiana katika ombi hili la imani katika jina la Yesu. Nĩ wega, thiĩ na mbere na kuoya moko macio mbere-inĩ ya gũkorwo ho kwa Mwathani, nĩ ũndũ Ngai nĩ aiguaga mahoya na nĩ acokagia. Ndũkareke ngoma kũhunjĩrie atĩ gũtingĩhotekeka, yote yawezekana kwa imani. Rathĩra ũndũ ũcio rũngiĩ mbere yaku o ta ũrĩa Ezekiel ekire kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Thiĩ na mbere na kuoya guoko kũu, na acio moete rũgamo harĩa ũrĩ, tũgũkũhoera ũrĩ o hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nginya acio marenda kũhonoka, nginya we ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, rũgama, rũgama, rũgama o harĩa ũrĩ. Acio mambararĩtie moko marũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na acio marambararia nginya rĩu, rũgamai nĩgetha tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega, nĩ ũndũ Mwathani nĩ aracemania na merirĩria ma ngoro yaku, nĩ arahonia mũciĩ ũcio, nĩ arahonia ndwari ĩyo, nĩ areka ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku. We ũrigĩtwo nĩ njĩra ũkarigwo ndiũĩ njĩke atĩa, ndiũĩ thiĩ kũ, rũgama, acio angĩ makĩrũgama. Nĩ wega, no ũndũ no mũrarũgama, thiĩi na mbere, tũrenda kũhinga kĩpindi kĩu tũhoe katika jina la Yesu. Nĩ wega, nditũhingĩrĩria mũndũ ũrarĩria o rĩaku, nĩ kũrĩ mararũgama nginya rĩu, tũtimũhingĩrĩria. Simama tuombe katika jina la Yesu. Ndũkareke ume mũrango-inĩ ũrĩa ũkiugaga narĩ korwo tũnyitanĩire ihoya rĩa ũndũ ũyũ. Rũgama, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, tũramũhe mweke ũcio. Mũndũ ararĩria o rĩake akarũgama, rũgama, rũgama, rũgama. Na no nyende kũria elders a kanitha moke haha nĩgetha tũhoe na andũ aya ihoya rĩa wĩtĩkio katika jina la Yesu. Kinyĩte mũico waku ũkarigwo nĩ atĩa, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Kiugo kĩa mũico kĩna Mwathani. Who has the final say? Jehovah has the final say. Hallelujah. Harĩ acio marũgamĩte, nĩ harĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka, anyonie na guoko gwake. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, nionyeshe na mkono wako. Nĩ harĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka? Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhonoka, oya guoko gwaku igũrũ. Nĩ harĩ? Kunaye ambaye anataka kuokoka? Ambararie guoko gwake. Nĩ harĩ? Eh? Nĩ ũranyonia na guoko. Nĩ harĩ? Nĩ oke haha. Thengiũ, nĩ tũhũrĩrei Jesu rũhĩ. Nĩ wega, nĩ ũndũ wa ushers nĩ maranyonia ndikuonaga. Nĩ moke haha, acio marenda kũhonoka nĩ mahũrĩrwo rũhĩ katika jina la Yesu. Njũrie elders mambe maingĩrie ũcio honokio-inĩ. Chairman, muingize katika wokovu. Tunaomba uwepo. Ndĩrenda tuine rwĩmbo rũrũ, Uende nasi tuine rwĩmbo rũrũ. Tunaomba uwepo wako katika jina la Yesu. Tunaomba Uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tu watu wa shingo gumu, tu watu wa shingo gumu, tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu fai mbele zako turehemu. Twalilia e Bwana, tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Sisi sote tuimbe, tutavua tavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Haya, mio. Thank you. Tuge marĩtwa maku ũrĩa wĩtagwo, just your name. Fredrick Muthoi Kibororo. Fredrick Muthoi. Fredrick Muthoi nĩguo rĩtwa rĩake. Watua itua rĩrĩkũ? Kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rũnene aumana na kanua gake na kwenda kũhonoka. Onawe wĩ hau na wĩ mũthuri na ndũrĩ mũhonoku na mũrĩ aingĩ, mahinda nĩ maya. We mũthuri, tiga gwĩtigĩra, ũka tu, just come, just come, the chance is there. Cokera thutha wakwa. Niĩ Fredrick Muthoi nĩngwenda kũnengera Ngai mũtũrĩre wakwa kuma mahinda maya nginya rĩu tene na tene. Nĩngwenda Mwathani ũndongorie, ndakũnengera ngoro yakwa ũthamakĩre, na nĩ wega Jesũ kũnjiguĩra tha. Mũthenya wa ũmũthĩ ndatua itua kũrũmĩrĩra, ndeithia tondũ ti kũhũthũ. Nĩngũhota tondũ ndetĩkia kumagĩa mahinda maya nginya tene, ndaumbũra ndĩ mũhonoku. Ngai ũrogocwo tene na tene. Thank you, Jesus. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtũmenyithĩtie hinya wa kũhonokania umanaga na kũrĩ we. We nĩwe wĩtagĩra andũ aku Mwathani nĩgetha moke rũru-inĩ rwaku. We nĩwe ũmarutaga ũkombo-inĩ wa nduma Mwathani Jesu, ũkamaingĩria ũtheri-inĩ nĩgetha matũre makũgocaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhonokia ndungata ĩno yaku Mwathani. Ĩtĩkĩra Jesu gũtharia rĩtwa rĩayo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, reke rĩtuĩke rĩa kwandĩkwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Reke agĩe na mũtũrĩre mwerũ Mwathani, nĩgetha maũndũ marĩa maramũgiaga amenye atĩ no kũmaneana na kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra Jesu kuoya ũtũũro wake, ũtũũre ũrĩ Ngai wake mahinda-inĩ me mothe. Mũteithie kũgĩa na nyota ĩyo ya kũmathaga kiugo gĩaku o kaingĩ ma. Reke agĩe na wĩtĩkio mũrũmu wa kiugo gĩaku Ngai. Thutha ũyũ nĩ gũkũgĩa na ciũria nyingĩ ona ngarari nyingĩ, no maũndũ macio mothe nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twathĩrĩra ũyũ ndungata ĩno yaku thĩinĩ wa ũthamaki wa gũtũũra, nĩgetha tũre onete wega Na ũtugi waku Mwathani, no gũkorwo nĩ ararĩ na ngwatanĩro ĩtangĩramũtwarire wega-inĩ waku. Ngai, ĩtĩkĩra Jesu rĩu kũmuonia ngwatanĩro njega ĩrĩa egũtũũra arahaga na agayanaga nao ũhoro wa ũthamaki waku. Mwathani, reke Mwathani Jesu ona mũciĩ wake ona ũtũũro wake kũgĩe na ũgarũrũku, nĩ tondũ Ngai nĩ wetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wake. Nĩ wega Mwathani, tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Gĩtũgũ gũkũgoca we Jesu, gatũrũme ka Ngai, thakame yaku ĩtheragia mehia. Ndakũgoca Jesu Mwathani, gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ tondũ ndamũtondoire wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũtano wakwa. Nĩ tũgũ gũkũgoca we Jesu. Jesu, thakame yaku ndakũgoca Jesu Mwathani. Wangatia. Haleluya. Pelekana naye, chukua jina Tunataka lake kuomba na hao risiti ambao yake. Wamesimama katika jina la Yesu, na ũrekererie Ngai arute wĩra. Kei tũhoe. Tũkĩhoya ũmenyithie Ngai ũndũ ũcio watũma ũrũgame. Ngai nĩ etereire gũthikĩrĩria, nĩ ategete matũ make nĩgetha athikĩrĩrie ũndũ ũcio. Ruo rũu nĩ arenda kũruoya, mũrigo ũcio nĩ arenda kuoya. Wazee wa kanisa, tafadhali tuinue mikono yetu tuwaombee hawa katika jina la Yesu. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩmomoraga irĩma, Mwathani, ona nĩ gĩatũranagia mĩbaũ mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni. Kiugo gĩkĩ gĩaku kĩhana maĩ maingĩ, Mwathani, nĩ gĩũkaga gĩkahata na gĩkanina hinya wothe mũũru. Jehova, ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twatũma kiugo gĩaku na ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa mabataro maya matũmĩte andũ aya marũgame. Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twandikrea kiugo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya, igũrũ rĩa mĩciĩ ya andũ aya, na twahoya kũrĩa gũtarĩ njĩra kuma rĩu kwambĩrĩria kũgereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa kũrĩ nduma, kiugo gĩaku Mwathani kĩrehe ũtheri o ta ũrĩa wekire kĩambĩrĩria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aya maya gũkorwo nĩ makinyĩte mũico wao, o ta ũrĩa Simon Peter akinyĩte mũico akarigwo nĩ atĩa, Mwathani, nĩ ngara cia ndigi athambagia inũke, no ũgĩũka ũkĩmwarĩria akiuga nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ akũrekereria. Na rĩrĩa arekereirie, agĩtega ciũngũyũ nyingĩ nginya ndigi ikĩambĩrĩria gũtuĩkanga, na agĩta andũ nĩgetha moke mamũteithie gũkua. Jehova Ngai, ona andũ aya twaria kĩrathimo atĩ Ithe witũ, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, andũ aya nĩ makwambĩrĩria kuona irathimo ciaku, ona nĩ makwambĩrĩria kũraha mawĩko maku nginya mathiĩ magĩtaga andũ kuona ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ya ngoma, ona twaharagania wĩra wa shaitani wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai Ithe witũ, twahoya ũcemanie na merirĩria ma ngoro ciao, na ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩoiga atĩ, Mwathani, gĩtingĩgũcokerera gĩtahingĩtie ũrĩa ũgĩathĩte gĩke. Mwathani, let your word accomplish your desire and let it achieve the purpose for which you sent it thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona wa andũ aya angĩ othe maikarĩte thĩ, Mwathani, ithuĩ twamũkĩra kiugo gĩaku Ngai, reke kiugo gĩaku kĩrehe change thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Mwathani, na gĩthiĩ na mbere Ngai na kũharagania mĩbango yothe ya ngoma, nĩ ũndũ nĩ kĩũgĩ kũrĩ rũhiũ rũnore mĩena yerĩ. Mwathani nĩ wega Ngai, reke tũtũre na kiugo gĩkĩ, nĩ ũndũ igũrũ na thĩ nĩ igathira, no kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũra. Tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakũhoya kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina, Mwathani, tondũ ugĩte kũrĩa tũgathiĩ twamũkĩrwo wega, twaragie kĩrathimo gĩaku. Ngai Ithe witũ, marathime, matanya mao marokinyanĩra, merirĩria ma ngoro ciao ũromahingia, kwambĩrĩria na leadership ya kanitha ũyũ. Mwathani Ngai Ithe witũ, na members, thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi, hamwe na ndungata yaku mũtungatĩri na famĩlĩ yake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twacokia ngatho, amen. Karai thĩ, Ngai amũrathime. Niĩ tondũ ndigũcoka haha rĩngĩ na nĩ ndiganĩirwo nĩ kũmũhe ngeithi cia Mwea Parish, Mwea Town Church, nĩkuo ndarĩ mũthenya wa Sunday, nĩtũtwo kwaria gũthomithio ũhoro wa covenant renewal. Ndakĩmerire nĩ ngũka gũkũ na makĩhe ngeithi cia wendo wa Mwathani. Otherwise Ngai aromũrathima. Niĩ nĩ njĩraga andũ, no njage gũkũmenya, no we ũngĩcemania na niĩ nĩ ũkũmenya. Handũ hothe ũngĩnyona, ngeithia na nĩ ngũkena. Ngai aromwĩka wega na arothiĩ na mbere na kũmũtuga. Mwaka ũyũ wa 2023 ũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũndũ arĩrio, mũndũ arathimwo, mũndũ atugwo na wendo wa Mwathani, tiguo? Nĩ twarathimwo. Nĩ thengio, pastor, na ũgĩcoka Ngai akorwo nawe na Ngai akũrathime mũno. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũhothi, na tũkĩhotha nĩ tũkũinĩrwo nĩ Raymond na Victor. Ah, mbere ya Raymond na Victor mokite, mũndũ wothe wĩna 10%, please, ũrĩa wĩna 10% nĩ etĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe Ngai. Ikiwa una okorwo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, ũka nĩgetha tũhoe Ngai. Check. Ĩĩ, ona kũrĩa igũrũ, angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, onawe ũgũka haha hakuhĩ nĩgetha tũhoe hamwe. Rekei kanitha tũrũgame. Nawe ũnyitĩte, wĩna mũhothi waku, ĩtĩkĩra kũũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo nĩgetha tũhoe Ngai. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwenda na nĩkĩo ũtũmanire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũheo irio cia goro iria, Mwathani Ngai, tũtakahũta o rĩ kana rĩ, no tũmenyithĩtie nĩcio ingĩtũtũria muoyo. Na rĩu, Mwathani Jesu, nĩ twaumĩra haha mbere amwe, Mwathani Jesu, twĩna gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũtũhotithĩtie kũruta wĩra na tũkarĩhwo. Arĩa angĩ, Mwathani Ngai, nĩ tũrĩ na biacara, nĩ twendetie na nĩ tũgũrĩirwo. Arĩa angĩ, Mwathani Jesu, no tũgĩte na arata na magatũhe. Mwathani, icio ciothe nĩ irathimo ciaku. Nĩkĩo, Mwathani Ngai, twamũranĩtie imwe ciacio nĩgetha ici tũgacitua cia wĩra waku. Mwathani, tũgakũhoya wĩtĩkĩre gũciĩrathima na kũrĩa, Mwathani Ngai, tũrutaga wĩra, na tondũ nĩma, Baba, nĩ ũtũrathimĩte, nĩkĩo ona rĩrĩa tũrathiĩ na kũrĩa nja tũkaigua ngumo ya andũ makĩgana ũhoro wa andũ a Karantina. Nĩ tondũ nĩ ma nĩ ũtũceragĩra thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ, nĩ ũtũceragĩra thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa cikaro-inĩ citũ Ngai no ũtũceragĩra. Nĩ twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũtũcerera nĩgetha Mwathani Jesu tũgĩe na ingĩ nyingĩ, onayo ngumo ĩyo ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Na rĩrĩa Mwathani Ngai tũraruta mawĩra macio, tũkahoya thayũ waku ũgĩe hamwe na ithuĩ, na ithuĩ ũtũteithie gũkwĩhoka o mũno, nĩgetha rĩrĩa Mwathani Ngai twegwatĩra indo icio tũtikanaigue hinya ona kana tũigue tarĩ kũringĩrĩrio, no ĩndĩ twĩrutagĩre na ngoro ya kwĩyendera, nĩ kũmenya atĩ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũtũrathimĩte. Gĩcirathime Mwathani, no tũririkane nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime tũkĩrutĩra Mwathani. Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, labda ningesha kufa. Ni mengi nimeona, tena ni ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia nikazoea, yeah. Maumivu ya kudharauliwa, umasikini, kila siku ninajipa moyo. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia nikazoea, maumivu ya kudharauliwa, umasikini, kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe. Oh, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe. Oh, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu. Sema, ah, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, Baba. Oh, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe. Naona sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni wanadamu. Ingawa sipati na ni kwa muda mrefu, siachi kuomba Mungu si kiziwi. Binadamu wema ukiwa nacho, kwa sasa waniepuka, sina tena rafiki wa dhati. Binadamu wema ukiwa nacho, kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati. Nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe. Oh, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe. Baba, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe. Oh, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami Nami oh, ipo siku yangu tu ipo siku yangu tu nami nibarikiwe. Ipo siku yangu tu. Ipo siku yangu tu nami nibarikiwe. Ipo siku yangu tu. Ipo siku yangu tu nami oh, nami nibarikiwe. Nami nibarikiwe. Nami nibarikiwe. Baba, nami nibarikiwe. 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 Baba, Oh, nibarikiwe. nami nibarikiwe. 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 Nami nibarikiwe. Baba, nibarikiwe. Binadamu wema ukiwa nacho, kwa sasa waniepuka, sina tena rafiki wa dhati. Binadamu wema ukiwa nacho, kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati. Oh, oh, oh. Nami nibarikiwe, Nibarikiwe. nami nibarikiwe, Nibarikiwe. nami nibarikiwe. Nibarikiwe. Baba, nibarikiwe. Nami nibarikiwe. Nibarikiwe. Nami nibarikiwe. Nibarikiwe. Nami nibarikiwe. Nibarikiwe. Baba, Kanisa tuimbe kwa pamoja. Nami nibarikiwe. Nibarikiwe. Nami nibarikiwe. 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 Baba, nami nibarikiwe. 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 Nami nibarikiwe. Nibarikiwe. Tuoe kĩrathimo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Twathiĩ wega mũno na nĩ sorry nĩ kũrũgama rĩngĩ no nĩ ngwenda talent ĩyo yuma haya ũguo mũhunjia gweta ya Yo Blast anake acio nĩ aitũ na merutĩire maũndũ macio mothe o haha nĩguo youth coordinator merutĩire o haha. Those things are original. Rwĩmbo rũrũ rũinwo haha nĩ Victor na Raymond. It's an original song. I wish a day will come a church like this can get that song and record it. It's an original song composed just in this church. So in this church, Mungu ametubariki na mahinda no marĩkinya tukanyita yo blast ĩyo tukamarathima na kuma hingo mambĩrĩirie ndĩmonaga na t-shirt ya black. One day, members, let's do something for these young people. Katiguo neguo members akunda guo kaũndũ hũrĩra irũhĩ. Thank you, thank you, thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ twakinya mũico wa service ĩno ya kerĩ ya Gĩkũyũ na Mwathani no atwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie na rĩu tũkĩrĩkia no atwaranĩte na ithuĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Christine Wanjikũ na Jesu nĩ anyenda na ndĩ mũhonoku. Tũgũcokia ibuku vestry na rwĩmbo 382 njerũ na ngũrũ 295. Mũgĩe na wiki njega. Wa Jesu wakeomba na kene wakwa wakwa kunda ire jiriri koroine niutore omwa Jesu nanie ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa gocaga Jesu. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote,